oro rĩu na agĩũkĩte nĩguo agĩethe andũ ao na agĩkorwo na njĩigua mũndũ gwĩtwo wa mĩtĩ nĩ ndaposti mbica ĩyo no nyende mũmĩshare tuone mũndũ ũgwĩtwo wa mĩtĩ mwanake wa njĩra gĩtagwo atĩa Chitao Francis Migui Muthoni Francis Migui Muthoni Migui Muthoni alright kuma Kirinyaga mũndũ gwĩtagwo atĩa Ngaru nĩ kũu umĩte ũmũthĩ asa kwa kaida kanyumĩte harĩa ndutaga wĩra-inĩ ũikaraga kũ njaikara Hakange mina rĩu njerekeire ya mũciĩ nĩ kũinũka na Kirinyaga okay na gũtikĩrĩ na ũru Kirinyaga tena ũru ũrutaga wĩra ũrĩkũ Kangemi no kũhaco ũguo kũhaco nĩ atĩa wĩkaga nĩ iratũ wendagia kana nĩ manoria wendagia kana nĩkĩ asa nĩ haro ndandĩkĩtwo no na kũhũra andũ ũngĩ tondũ moigaga nĩ kũhaco koguo wandĩkĩtwo gwĩka atĩa kũtheragia compound ya thoko kana asa mũciĩ kwa mũndũ ndũkamake ruta wĩra na kĩo rĩu rĩ wanjĩra umĩte Kirinyaga Ngaru na mũndũ ũrĩa ũretha ũkũnjĩrĩte nĩ baba wanyu etagwo atĩa Stephen Wanjohi Migui Stephen Wanjohi rĩu Wanjohi rĩ mwĩrĩga-inĩ rĩ reke twambe tũcoke harĩa mamu wanyu ndona ũgĩtaigua ũgĩgĩtania na Muthoni Muthoni nĩwe mamu wanyu haya Muthoni nake eho Muthoni eho mũikaraga nake mamu wanyu mũikaraga kũndũ kũmwe nake before that mami witũ nĩ mambĩte mĩciĩ nĩ mahĩtanire mami witũ na baba witũ na ndũgatinde ũkĩmaka aria Gĩkũyũ gĩa Kirinyaga ndũgatinde ũgĩ-struggle mami witũ nĩ mambire kũhĩtania na baba witũ 2013 I remember that day ndarĩ class 3 ndathiaga class 4 2013 yeah ndathiaga class 4 ndathiaga gũikara kĩano gĩa class 4 mami witũ nĩ ahurũkire na cũcũ wanyu na gũgĩkinya mami witũ nĩ agũthiĩ gũthika mamu wao magĩthiĩ na my brother George wa Njohi kuma mũthenya ũcio magĩtigana okay nĩ koguo magĩtigana rĩu mamu wao rĩu kwao nĩ kũ wanjĩra kwao kwarĩ Kiambu Kiambu gwĩtagwo atĩa nĩ ndirĩ ndathiĩ mamu wanyu mwĩrĩga-inĩ nake rĩ mamu witũ mahĩtania na baba rĩ niĩ nĩ ndambire gũ-struggle ndĩ nyika mũciĩ within 1 year 2012 my father nĩ athiĩte Nairobi agĩcoka na mũciĩ I remember that day my father nĩ okire agĩkuo nĩ mũndũ etagwo Boniface the Late Boniface Gĩtaũ mathiĩ Nairobi nĩ aikarangire na ikaranga nĩ acokire agĩikara agĩũka akĩngĩra tũgĩthiĩ nake Nairobi twathiĩ nake Nairobi tũgĩikara ũguo ngĩthiĩ ngĩthoma no he handũ ndakinyire ngĩona tondũ baba witũ arĩ wa Tũcohi ngĩthoma na thĩna he handũ hakinyire mathomo makĩrema kĩanjia kũhacwo gatagatĩ-inĩ ĩyo ngĩona mũtũrĩre ũtirandwara wega ngĩcoka na mũciĩ tũgoka gũthika ũyũ amũtwarĩte Nairobi kuma mũthenya ũcio niĩ ndiacokire Nairobi kĩanjia gũ-struggle mĩaka 4 nĩho ndoire ikinya rĩa gwĩhũrĩra mami witũ thimũ no within before that nĩ ndanjĩ gũthĩnĩka nĩ gĩa kũrĩa I remember that day brother ya baba rĩu Julius etagwo Julius Kariuki nĩ ndathire gwetha gĩa kũrĩa hĩndĩ ĩyo mũrĩ gũkũ Nairobi aca ndainũka thiĩ na mbere ndainũka ndirikana mũthenya ũcio ndathire gwetha gĩa kũrĩa harĩa ndathire tondũ ndiarĩ na ũhoti ũngĩ ndathire handũ harĩ na marigũ maingĩ kũu ndathire gũtema irigũ baba mũnini nĩwe erĩtwo arorage akĩngora ngĩtema irigũ ũrĩa ngũrũndeni
ndirikana mũthenya ũcio arĩ na banga akĩnjũria nĩ atĩ ũreka gũkũ niĩ ndiahotire kwaria na tondũ nĩ ndona wĩna arama nyingĩ mũno thiũ ahota gũkorwo nĩwe wagũtemengire aca hau nĩ tũgũkinya niĩ nĩ anjĩrire rĩu ũrenda atĩa ngũninũkie niĩ ndiarĩ na ũhoti ngĩkira akĩnjĩra thiĩ na ndũgacoke gũkũ rĩngĩ ndainũka ndarugire marigũ makwa tondũ nona rĩu ndĩkĩrĩ ndĩ nyika mũciĩ nĩ ndirikanaga marigũ macio ngĩthiĩ o kũu mũgũnda ngĩhacwo tũbebe maninyarĩ nĩ marigũ metagwo mũthokoi nĩ mbembe cirugĩtwo mũthokoi iria cia mũthokoi ikoragwo cinyũnũre cia ikamba niĩ ngĩruga mũthokoi wakwa ngĩtukania na marigũ rĩu niĩ ngĩrĩa the following day hwainĩ nĩ ndeyũrire ciũria nyingĩ ngĩũria mwathani kaĩ nĩ atĩa gũthiaga ũyũ nĩ baba itũ nĩ andiga ũyũ nĩ mami witũ mũthenya ũngĩ nĩrĩo ndandicaidire gũthiĩ kwa mami wa mami kũrĩa mami witũ aumĩte mamu wa mami kũrĩa aumĩte Mũrang'a aca kũu gwitũ itũra rĩtagwo Ikurungu nĩ ndamwĩrire maitũ niĩ ndiendaga gwetha mami witũ athomithie harĩa ekũhota na tondũ nĩ makominĩte kwaria na thimũ nake rĩ tũkĩaria nake ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda ũcokera mũciĩ na before that mũndũ gwĩtwo Francis ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ mamu wanyu thaa ici tũraria nawe mũciĩ akoragwo mũciĩ kũ kuu Ngarũ rĩu gũkũ gwa baba wanyu kana koguo nĩ acokire mũciĩ nĩ ndamũcokire na mũciĩ no before that nĩwe wamũcokirie ndamũhũrĩra thimũ rĩ ndacoka na mũciĩ the following day rĩ ndainũka rĩ ngĩra mamu mũnini mami witũ nĩ ngũmũcokia na mũciĩ akĩnjĩra ngĩmwĩra okorwo ndũretĩkia rĩ tũiganĩre mĩrongo ĩyo ĩtano rĩu nyambe ngũrie kĩũria rĩ ũracokia mamu wanyu mũciĩ gũkũ gwa baba wanyu nĩ tiguo hĩndĩ ĩyo baba wanyu ekũ Nairobi rĩu wamũgĩrire ũgoke mũrehe nĩ egũkorwo nĩ baba wanyu nĩ mekũiguana before tũkinye hau rĩ ndĩrenda tũthiĩ tũrũgĩte nĩ tondũ wa matha ndona hena andũ aingĩ mũno me hau ũguo nĩ mekũiguana na baba wanyu baba itũ mami itũ nĩ okire ngũria kĩũria mamu wanyu nĩ oka na nĩ akinya baba wanyu nĩ oka mekwĩrana atĩa baba itũ ndokire oka gũthika harĩa maukire gũcemania rĩ nĩ ahokire gũthika ũyũ Boniface Gĩtaũ na agĩkora atĩ mamu wanyu egũkũ agĩkora egũkũ ũndũ ũcio nĩ wamũkenirie kana nĩ kũrakara arakarire niĩ hau ndiũĩ harĩa ndarĩ rĩ niĩ ndonire nĩ maranĩria na my sister ndiũĩ na atĩa maririe niĩ nditindanĩire nao ngĩthiĩ ciakwa no twaikarakara rĩ rĩu ndĩrenda twĩke ũguo ĩ tondũ rĩu tũkire gwetha baba wanyu baba wanyu orire mwaka ũrĩkũ 2013 na nĩ okaga mũciĩ hĩndĩ ĩyo rĩu akĩũra mamu wanyu mũciĩ hĩndĩ ĩyo aca tondũ ndĩrona ta wandukania tondũ wa rĩrĩ mami wanyu wanjĩra nĩ wamũgĩra oka mũciĩ ũcio nĩ mwaka ũrĩkũ before that sawa koguo nĩ before 2013 koguo baba wanyu ekũra 2013 na nginya mũthĩ ndarĩonekana thimũ yake nĩ mwamĩgeria gwathire atĩa twahũra nĩ aingĩraga no na nĩ tũramũhũrĩra rĩ mũno raini ĩyo agĩte na okay nĩ tũgũka hau ũguo ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na twĩna mwanake ũgwĩtwo Francis Mĩgwi Mũthoni na okĩte gwetha baba wao mũndũ ũgwĩtwo Stephen Wanjohi Mĩgwi ũguo na Stephen Wanjohi orire 2013 na nginya mũthĩ ndarĩonekana nĩ ũgũkĩte na mbica yake na nĩngwĩhoka mbica ĩyo angĩkorwo rĩngĩ nĩ ĩkũhota kũharũka mbica ĩyo rĩngĩ no ĩkorwo alright no nyende mbica ĩyo harũrũka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV tũkorwo tũkĩona mũndũ ũgwĩtwo Stephen Wanjohi kwanyu nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ngarũ kũrĩa Kĩrĩnyaga na wathire 2013 ũgĩtiga mwana waku Francis nĩwe ũyũ alright ĩyo sawa reke ũkĩora ũguo hana tarĩ ũguo na agĩkorwo mbica ĩyo nĩ kũrĩa igũrũ nĩ ngwenda ĩharũrũkio thĩinĩ wa screen ya Kameme TV tũrona na mũndũ ũgwĩtwo
Stephen Wanjohi. In the meantime, nyamba nguririkanie njira huthu ya kwigwatira king'otore urahura star 710 hash. Wahura star 710 hash ukwamukira box ithathatu, choose one box. Box imwe yaku niyo ina mbia. Star 710 hash. Star 710 hash. Star 710 hash iyo niyo ina kindu gigwitwo mbeca ciaku. Ucogore box imwe ucoke ni gukorwo wina mweke wa gwikira kindu gigwitwo kagwikira kaneleko. Okay, ni gukorwo wina mweke wa gukorwo ukiamukira mbeca. Andu aria me thiini wa kindu gigwitwo andu aria mena ing'otore he mundu ugwitwo Maria Junge ena ciringi ciake 235. Mundu ugwitwo Triza Mbugua ena ciringi ciake 229. Mundu ugwitwo Joyfrey Githenji ena ciringi ciake 210. Mundu ugwitwo Andrew Murage ena ciringi ciake 195. Data hore star 710 hash. Box it's very simple, very easy. No nyende ogerie. Wake kodo ro wageria hora star 710 hash. Box ithathatũ cioka, choose one box. Coke utinio ciringi ke. Ciringi kirigwe gwitwo ciringi 50. Wikara we mundu wi chonjo. All right. Thank you to the mwana ore. Mundu gwitwo Francis. Yes. Eure. Data to the straight. Hare horo wegi mfava wanyu. Reu mundu gwitwo Stephen Wanjohi. Yeah. No agutemegire guku. Tigotemago Ni an accident. ni mutino wa barabara. Na mutino wa barabara. All right, poleni sana. Reu mamu anyu kogwo MC. Thaici turaria naye. Ni uramwirite ni wetha baba wanyu. Reka njuge hau. Ndiramwirite. It's okay. Na tondu nawe ndona we wagimaririe uri o kanini tondu waikoni ugwiciria uthii ugire mamu anyu orite na ukamucokia githitiguo. Reu no wega kwiragwo kihiguru no taithe etha muthee wanyu mundu gwitwo Stephen Wanjohi. Stephen Wanjohi aikoni uratoigua no nyende uigue kiriro kia mwana uyu ni aragwetha. Gitumi kinene muno gia gwetha baba wanyu niki? Gitumi kinene gia gwetha baba itu nioke musira soke na musie tondu kwina maundu mahingicanite hamwe nani ngoro-ini yakwa njigua hinyiririkite. Utari wona baba wanyu? Tari ndona baba itu. Riu wina miaka igana? Ndina miaka 23. 23. Na gutigite uri o kanini wina miaka 10. Yep. Okay, kwa thaici wina 23 na yari 2013 wina 13 gwisia wari na kindu wina miaka igana wina miaka igana hindi yo. Can't remember. All right, nito gwikirwo mathabu haya. Riu ri mathabu maria njithiragia ni ma mbeca. Agiukia kione mwana wake ni anenehire. Ni ugite mutumia? Ai bado. Era waririe baba wanyu murugu Stephen Wanjohi. Before that, no nyamba jerika undu kanini. So mamu wa baba wao riu ra ndingimwita maitu ni aturaga anjiraga Tethe Wanjohi he maundu enda kwaria nake. Wanjohi riu baba wanyu? Tondu he maundu maitu anjiraga karigo ka novio. Maitu wanyu kwira maundu mariku? Okay, ni anjiraga about tubeca tutumaheagwo akuru-ini na ndikuhitha. Baba munini ri na ni njui ni arathikiriria haria marathikiriria ri ni amugiraga tubeca. Mamugira tubeca ri ndamuheaga ciothe. Na baba no hau kabari-ini baba no amugiragira. Ni amare nacio ni amuheaga ciothe. All right, hau ni njui ni makeigua na ni njui ni megukireke hau ni wega makinengera mutumia uyu mbeca ciake ciothe. Riu mbeca ciako mundu ni ethagira kirumi kana kirathimo. Mbeca ta icio no cikuhe kirumi. Na ni gwenda kwariria chano ni gwenda kwariria andu maratwirorera na maratuthikiriria uhoro wigie muciari ucio unengeretwo ni Ngai kana mukuru ucio wi hau ucio koragwo mwi mutego either wa hitithania wa mukire kirumi na ningi ukoragwo ningi njira ya ukurathima tondu mandiko moigaga ati athoguo na nyukwa niguo ture matuko maingi thino ya Ngai. Niu nirio riathani riria rikoragwo na kiraniro
na ngĩkorwo wewe na mũciari nĩ ngwenda ũmũnyite na gĩtĩo mũno agatamukaga ciugo maita maingĩ reke atamukaga ciugo Ngai akũrathime hĩndĩ ya mũciari waku egũtamuka ciugo cia gũkũgeka na kũigua onokorwo ndekwaria mũno ũkamũrakaria kana na kwa mũtino mũcongoirane nake ũmwarĩrie ciugo itarĩ njega automatically ũrĩa gũthiaga nĩ mĩaka yaku ĩthiaga ĩkarengerwo harĩa mita-inĩ. So it's very important ũrĩa ũkũdeal na mũciari na no wĩgwatĩre kĩrathimo na kĩrumi. Koguo we harĩa ũranjigua please angĩkorwo we na mũciari nĩ ngwenda ũgaikaraga kaingĩ mũtekũhĩngĩcana na kaingĩ no ũkagũra kĩrathimo kuma kwĩ mũciari. Ndatwaria na mũndũ gwĩtwo Stephen Francis Megue eta baba wao na eko Stephen wa Njohi ũratũigua coka na mũciĩ nĩ ũrabatarĩkana. Njĩra hũthũ ya gũthaka cheza sita nĩ kuoya namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa 24224. Very easy. Namba ciaku cia mũnyaka 6 no ciĩkĩre na sequence ĩrĩa we ũngĩenda ũciĩkĩre thĩinĩ wa 24224 na wathaka makĩria ma maita matatũ mina pea wewe discount kana bonus ya 5,000 Kenya shillings right now orowe mũndũ wĩna mbeca. Alright, nĩ ngwenda kũigua mawoni manyu no nĩ ngwenda gũka gũcoka hau thutha-inĩ nĩ ngũthoma message ndũmĩrĩri cianyu. Alright, na nĩguo mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩng'otore nĩ kũhũra *710# nĩ ndĩroka *710# ũkorwo wĩna mbia. Mũndũ gwĩtwo Francis aria wabanyu mwĩre we wĩ gũkũ mwĩre we nĩwe Francis Megue mwana wake acoke na mũciĩ angĩkorwo he mũndũ wamũhĩtĩirie oke nĩ mũgũcokia ũhoro ũcio. Nĩ Francis Megue harĩ ho ũngĩkorwo Stephen wa Njohi nĩ ndĩrakũhoya ũcoke na mũciĩ kwĩna maũndũ maingĩ mabatĩkaine mahingie. Your grandfather nĩ akuire na ndokire nginya mathiko ndakũhoya ũcoke na mũciĩ na my brother nĩ enda gũkona na my sister na maitũ. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Stephen wa Njohi coka na mũciĩ nĩ ũrethwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Francis Megue kahĩ karĩa watigire ge kanini rĩu nĩ mũndũ mũnene coka na mũciĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Francis raume na wĩra ũrute na kĩo ũrĩa mwanake mũnini wĩna matĩna maingĩ mũno hau no harĩa wambĩrĩirie Ngai agũthiĩ agĩkwĩhokagĩra maũndũ maingĩ no na wĩra ũcio ũraheirwo wa gũtheria compound. Amen. Ndũgĩke atĩrĩrĩ wĩra ũcio ũrute na ngoro yaku yothe tondũ wehoka kana kaũndũ kanini Ngai akwĩhokagĩra maũndũ mangĩ manene. Twĩ hamwe weterere Ngai agũtware step by step. Wona mbeca rĩ ũkarĩa tũnini ũkahitha icio ingĩ nĩ ũndũ wa rũciũ. Nĩ ũnyuaga njohi ĩyo nĩ ndatigania nayo. Nyua metagwo makabo kaĩ wanyuaga rĩ na ũrĩ mwanake mũnini mĩaka ĩyo 3 mĩhĩtũku rĩ wĩ mĩaka kuma 20 years na nyuaga njohi. Watigire rĩ? Ndatigire kuma rĩa my grandfather akuire. Rĩ mwaka ũrĩkũ nĩguo ndakũria? 2023 last year. Gũtiga kana gũtigana nayo? Gũtigana piũ. Tondũ rĩu gũtiga rĩmwe nĩ amĩtiga akaunta-inĩ ũgacokera he gũtiga na gũtigana korwo nĩ gũtigana nayo all the best. Ĩtagwo njohi nĩ kũhayohaga. Aya nĩ ndaumĩre mwena ũrĩa na nĩ njũĩ ciugo ici no karirikana hĩndĩ ĩmwe nĩ tiguo. Aya rĩu ndĩrenda rũgame umĩre harĩa ũguo na njohi kwĩragwo ĩheo arĩa marakua koguo angĩkorwo we nĩ ũrakua we ũkĩnyue njohi. Ningĩ mũndũ ũngĩ ningĩ nyuaga rĩu ĩyo nĩ version ya maandĩko ningĩ no kĩmũtũrĩre nayo njohi ĩnyuagwo nĩ gĩtonga kana mũndũ mũkĩgu. Gĩtonga nĩ mũndũ ũrĩa ũikarĩte handũ atĩ ona thaa ici etoro he system ciramũrutĩra wĩra koguo we ndarabatara gũkorwo wĩra-inĩ nĩguo athũkũme nĩ arathũkũmĩrwo nĩ systems. Ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ anyue ũcio nĩ anyuaga na acio kaingĩ na manyuaga kanini mũno chalo kanini gakũhutia ũguo kawaini agathiĩ. Mũndũ ũcio ũngĩ ngurubu ĩyo ĩngĩ nĩ mũndũ mũkĩgu ũnyuaga njohi koguo angĩkorwo we ndũrĩ kĩrathi-inĩ kĩu gĩa gũtuĩka atĩ he systems iraruta wĩra igagũthũkũmĩra na nĩ ũranyua njohi then ndũkĩrĩ mwena ũcio ũngĩ ti niĩ ndoiga. Ũguo nĩguo maandĩko makiuga. Rĩu we wĩbange especially andũ anini
wifange kiria wona kenini tia gutengeneria njohi-ini kana mihadarati. It's too unfortunate ati urona andu maranywa ginya makerigwo. Anyway, aya riu ri ndirenda nyambe nguririkanie we angikorwo ni ukuoya thimu yaku uhure *710# ukoe mundu wina mbia nyingi muno. Ukoe na mbia nyingi muno. Chalo ni ndona ni urarora haha uguo wikiririe reflector niki kwa thie bara umuthi muthoni tondu we ni uwi maundu maya ri kirite reflector niki arekera niki katucokerio riu tuigue anja according to muthoni ekirite arekera reflector niki uyu tiramuna marona camera stand riu o ni kuira all right sawa ni wega kwenda ni akena ati atheka riu no tugego turoneka na reflector all right sasa kwiragwo atiri uthaka wa kiratu ri ni wuiru wakio. All right, karibu sana thiini wa tabarira ya njanjo muthoni kungihotekana undehere mugeni ucio. All right, thank you. Na tuthiete oro wega na no nyende we wifange na *710# na tondu ndirenda we wikare wina mbia. Next week ni gucokia ciana thukuru ona ungiona na ciringi 50,000 ri ikiri njega cingi guteithia na njira nene muno. Aya mundu ugwitwo aya thie muikare mwene uhoro ni uriku neri taikarai hau uguo. Aya mundu ugwitwo Rufus Gitau wena ciringi ciaku 87. Mundu ugwitwo John Waroe ona wena ciringi ciaku 104. Mundu ugwitwo Joyce Maina ona wena ciringi ciaku ginegi 39,000. Ndero hore *710# kwa mundu wi chonjo. Karibuni sana gwa Kameme kayo ka muingi muriega. Turega. Na Mr and Mrs who? Mr Mwangi. Mr Mwangi. Na ni wahana mundu gwitwo riri brother ya Jerothiga gwitwo Mashawa Kamukunji. Asa tutituwa ino noga. Mashawa Kamukunji ko ni urajigua no nyende urore muthuri we guku thiini wa studio mwahana na pio na gwiciritie newe. Na Mashawa Kamukunji ugeithike muno. Na mundu gwitwo Evangelist Jerothiga ona yo geithike muno ni winaga nyimbo cia magegania muno. Na ni muthuri ukoragwo wikindirite wega muno. All right. Mutumia ugwitwo wa Masi kana wa Ndungu. Ndungu ni muthuri wake githete guo. Ndungu ni mbe yake. Na niwe tuciareire mundu ugwitwo Matinogari. Ni akoretwo na accident haria Nyambari na haria andu mamuteithiriirie akimutwara thibitari. Mundu gwitwo Pastor Sami Nyambari, Mr Mbogua na andu acio ongi othe mugeithike na Ngai amurathime. Mundu gwitwo murata wakwa witagwo Dr King'ori na staff aria makona thibitari ya mahindi kuria Rongai. Mundu gwitwo Dr King'ori niwe wanjikirire mucuma guoko guku kiria chano kamera mwena uyu. Guoko guku gwakwa ungikorora uguo ndungiciria ni kuri na undu no ne gwekirirwo cuma haha etagwo plate. Ni accident ndagite ndika kwari 2010 or 2011 na guoko kwari riu kwari kubuthe na kurengwo no ugakorwo hena andu mathomeire uhoro ucio riu ta Dr King'ori na agituika wa ugucokaniriria nie ndiciragia ati ni ngeka guoko na undu na guoko guko na muthenya wa muthe ni kuruta mawira maingi muno nginya kuhura ngita na kunyitira microphone. Kana muno. Anyway, na tugagicokeria Ngai ngatho na nyina wa Nongari ni njui ni Ngai ni ukuhonia ari thibitari. Ni arainukire. Ni agucoka. Aya, riu ni areke riu ni ndirakimwiraga riu undu-ini uyu ni mweru muno ngamwira riu uguo raigua ni ndigi iranyita riu gathie ni ngumuhurira thimu ningi ndimwika counseling njoke ni njui ni endete thubu wa gicogo njogo ni ndiragura muthenya wa muthe mundu gwitwo wa Masi na thibitari ya mahire first aid Nyambari Ngai amarathime na meke wega. Asanti sana no hona na ihenya muno mundu gwitwo wa Ndungu
Rĩu rĩ mũndũ warĩa warĩ mũnĩku guoko ti no ngari nĩ mamu wao twĩ hamwe no angĩkorwo nĩ wagĩtũmĩirwo mbeca cia thubu no wega mũthuri rĩu ũhana atĩa Asante na kauru. we wĩtagwo Niĩ njĩtagwo Peter Mwangi Maina. Peter Mwangi Maina. Peter Mwangi wa Maina. All right. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwangi Maina. Na ũyũ mwĩnake etagwo? Etagwo Margaret. Nake agwĩte? Njĩtagwo Margaret Nyambura. Margaret Nyambura wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Nyambura. Rĩu rĩ Mwangi no harĩ we? Nĩ mũthuri. Nĩguo nĩ ndĩrona nĩ mũthuri ti mũtumia ĩ? Mũthuri wakwa. Mũthuri waku? Nĩ wega andũ magakĩrĩtie ũguo. Rĩu rĩ ndigwĩciria moka cira. Acatizia toka. Moka gwetha mũndũ. Toka gwetha mwana witũ. Takuhĩrĩria mũndũ gwĩtwo Mwangi witũ. Mwana mwanjĩra kwanyu gwĩtagwo atĩa? Kũrĩa tũikaraga. Tũikaraga itũra rĩtagwo Dandora. Gũkũ Nairobi. Dandora. Na rĩu ũrĩa ũrĩte nũ? Ũrĩa ũrĩte nĩ mwana witũ wa irigithathi. Egwĩtwo? Etagwo Charity Wanjikũ wa Mwangi. Wanjikũ rĩ orire rĩ? Wanjikũ orire mweri 23. 24 Saturday ya mweri 24. Mweri wa gatatũ. Rĩu 2024. 22 mwaka ũyũ rĩu wa 2024. Wanjikũ nĩ athomaga? Wanjikũ nĩ athomaga. Grade kana secondary? Wanjikũ arĩ form 4. Form 4? Nĩ kũrĩkia rĩu thaici rĩu agĩrĩ second term? Agĩrĩ second term rĩu. Akĩũra rĩ? Njoria kĩũria nĩ ajoinĩte thukuru January? Nĩ ajoinĩte thukuru ona mũthenya ũcio akiũka kũra arĩ o thukuru tondũ kwarĩ Saturday nĩ mathiĩte tuition. Nathomaga ndĩ? Nathomaga ndĩ. Athomaga thukuru ĩrĩkũ? Athomaga Dandora Secondary. Dandora Secondary. Rĩu Wanjikũ rĩ njoria kĩũria rĩ tondũ tũirĩtu kaingĩ nĩ tũkorwo rĩmwe twĩ hakuhĩ rĩmwe na ithe mũno ũguo nacio ihe igakorwo na that is nature. Nĩ nature. Nĩ ngũririkana kaũndũ kau ũrĩa getagwo thĩinĩ wa psychology. Ciana cia kairĩtu igakorwo na twaigaga nĩ igakorwo na a high affinity towards their mother, not towards their father. Na so ihe igakorwo with a high affinity towards their mother. Na ũguo nĩguo gũkĩana nĩkĩo ũiguaga tagu he mũndũ haha ũrĩa ũgethagwo arĩa wa Monica nĩ mwanake. Kairĩtu gaka rĩ nĩ mwarangagia? Kairĩtu nĩ twarangagia na nĩ kairĩtu tũkarereire kanitha-inĩ na ndikwenda gũkagathĩrĩria mũno tondũ niĩ no ndigwo nĩ ũhoro wakwa mũno tondũ we nĩ wagaga kwĩmenya mũno no rĩngĩraia gakũmenya no ithuĩ ũrĩa tũtikoĩke na mĩtugo mĩũru tondũ kairĩtu ona ũrĩa kana kairĩtu kaga gatuĩka atĩ nĩ kaga nyũmba ona ihinda tarĩa ndagĩka 10 ndarĩ atuĩka atĩ nĩ agatũka mwaga harĩa arĩ angiuma kanitha-inĩ mũriũ me kanitha-inĩ oke mũciĩ mũriũ me thukuru oke mũciĩ akorwo ndarĩ mũciĩ harĩ mamu wa wĩra-inĩ tondũ koguo ĩyo nĩyo yarĩ routine. Ĩyo nĩyo yarĩ routine yake. Nawe nĩ mwarangagia? O kaingĩ nĩ wonaga rĩngĩ tũirĩtu rĩngĩ nĩ endaga rĩngĩ akanio ũndũ nĩ mũkũrũ ũkona nĩ arenda gũka kũhana ta arenda gwetha favor he ithe rĩu mũndũ angĩaga gũkorwo mũgĩrĩ ũhane tora thararia watho wa nyina nĩ mwana thũkagia nĩ agũthũkĩra hau no kaingĩ koragwo ĩrĩrĩ nĩguo ũkoragwo kũhana arageria tondũ meko na wendo mũnene mũno harĩ maithe mao. Rĩu rĩ nyina wa kairĩtu gaka rĩu rĩ Charity nake rĩ nyita microphone wega Charity nake rĩ nĩ mwarangagia mũkaerana atĩa? Nĩ twarangagia ngamwĩra ũhoro wa life na rĩrĩa ena kaũndũ karamũgia tũkaria na tũgacofu. Ndenda ũnyitĩrĩre ro hau nderwo ndoge itha to nĩ thaa 2 na ndagĩka 1 tũcoke tũthiĩ na mbere na nĩ njũĩ nĩ gũtuonia njĩra.
Wagwa Kameme kayo kamuigi ne wongereirwo ugakindĩrwo hinya maita mana makĩria arahoka saichamuka kwĩgangara homoka otabarĩra nĩnyongere hinya maita mana makĩria arahoka na gatonye wa Bogwa Men na mũthekie Ngai thinacara nginya thaa 4 arĩke kĩngĩ twĩka tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũku saichamuka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8 Wakashi mwana nĩekũmoca kwĩgangara na gabaia Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara Najima dhahabu, nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ Kameme kayo kamuigi Boost ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Thank you so much. Nitwacokereria thuma oka break oro kanini macini no riu ino ngwiraga riu ino njeru no nginya ugaikara mugithia goro uguo na no nginya tugetikira change. Twacokereria twina aciari a Mũrũgũtũ Charity Wanjiku kuma mwena wa Dandora na no gwĩcia Mũrũgũtũ Peter uruta wĩra wa biacara uruta biacara rĩkũ Ndaga biacara ya kugura material ya neti kagira material ya neti industry ya gokaga mituma na gatoka gathiga mitware kwendia kundu uguo no gasipaki ndĩra ũkwĩrĩria microphone uguo na ucio nĩ ũndũ mwega na Ngai tũrorathima wĩra moko maku amen nake nyina wa Wanjiku eruta wĩra ũrĩkũ Ndutaga wĩra wa gũtuma na njuĩrĩ gũtuma na njuĩrĩ ũthaka kugemia andũ aya ta rĩu tena wĩna mũthoni ũyũ nĩ style ĩrĩkũ nĩ mũcũndũ alright rĩu rĩ kairĩtu gaka kanyu rĩ niĩ nani no ndakĩrigwo tondũ kũringana na riboti ĩyo ndakĩigua rĩ niĩ no reke ndĩkĩmwĩre maũndũ nĩ mahanĩkaga na ti atĩ nĩ kũrekereria nĩ njugaga mũndũ ndakanoige atĩrĩ ng'ania ndoĩ kũrera mwana nĩguo tondũ mũndũ ũtarĩ na mwana mũgĩkoiga mwĩhĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ na mũgĩkũyũ akiuga atĩ nĩ hunaga ona mwene ameikairie koguo mũtikana kona thĩna atĩ kwĩrwo atĩ anga kĩ nĩ Ngai ũkoragwo agĩtũnyitĩrĩra although no ningĩ no wega gũgĩkũra ritho rĩu rĩ Charity agĩkĩũra mũthenya ũcio wa njĩra oimĩte tuition nĩmĩte tuition nĩ mahingĩte matiakoretwo mahinga noka niĩ nĩ angorire na ngĩkĩmwĩra akĩnjĩra hĩ baba nderwo nĩ mamuhe mbeca cia kũruga irio ngĩkĩmũhe na tũgĩgĩtigana nake ngĩmwĩra na mwakĩrĩkia kũruga mũgĩtwarĩra mamu wanyu irio na niĩ tũgĩtigana ũguo ndathiĩ rĩu ndĩna kũu nĩguo mamu ahũragĩra thimũ akanjĩra hĩ ndinakora Wanjiku ngĩmũria nĩ marugire na mamũtwarĩra rĩu kuma hau nĩguo acokire kũhũrĩra o hwainĩ weka hwainĩ kĩnjĩ ndinakora Wanjiku mũciĩ na ndinamenya nĩ atĩa gwathiĩ kĩmwĩra Wanjiku agĩka athiĩte no ngahia kanitha-inĩ ona magĩthiĩ nginya kanitha-inĩ kũmwetha tondũ endia kũra mũirĩtu ũcio akorwo ti mũciĩ nĩ kanitha-inĩ magĩthiĩ nginya mũciĩ kanitha-inĩ kũmwetha na makĩmwaga kuma hau nĩguo magĩthire makĩriboti makĩo matingĩriboti mũthenya ũcio no mathire mũthenya ũyũ thutha wa mathaa 24 mathiĩ thutha wa mathaa 24 nĩguo twakĩnjĩria process ya kũmwetha tondũ mũirĩtu nĩ akĩagire na nĩ akoragwo na thimũ ndakoragwo na thimũ nginya ũmũthĩ ũyũ nĩwe mũkũrũ no irigithathi ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrutĩte wĩra nĩ mũhũranĩte na nĩ njũĩ neti icio ũtumaga professor ũgĩcĩvaga maikare wega ũkĩrĩhaga thukuru ũkĩroraga ningĩ gakĩrĩkia ningĩ nĩ ũrendaga gathiĩ ningĩ college hau hangĩ nyina taguo katiguo nyina wa Wanjiku nĩguo nĩ wĩikaraga ona ũgĩtumaga njuĩrĩ ũkĩroraga tondũ kwĩragwo irigo gwĩragwo gũciara kunaga irigo ngingo rĩu ũrona irigo rĩrarĩ rĩthaka mũno mũramba ũrarĩ mũthaka no rĩaciararĩ rĩkahoca na rĩkoinĩka tondũ ũguo nĩguo kwombirwo tondũ nanyu nĩ mwarerirwo no rĩu ũgacoka ũgakora wĩra ũcio wothe mwaruta rĩu ningĩ nĩ kwambĩrĩria kũgĩa na kĩagago ciana nĩ mwena ingĩ thutha twĩna ciana ingĩ ithatũ hena kairĩtu kangĩ kamũbuatĩte na tũhĩĩ tũngĩ twĩrĩ tũrĩ thutha wake wa ũcio no kwenda kũmũmĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mwana ũyũ Ngai no egũtũma onekane
Amen. Ira tugia na wĩtĩkio guo ati mwana ũyũ ekuonekana ecarama muoyo. Amen. Nĩ kwambĩrĩirie mbura ĩno ĩrarĩ ya munĩko. Ona mũthenya ũcio gũtiambĩrĩirie mbura tondũ na andũ nĩmakonaga keciria ta kau kana hihi mwana ũcio agĩikũrũkire na rũĩ na hau ũguo no tukiona ona mbura mũthenya ũcio athiĩte mbura ndĩambĩrĩirie nĩndarikana tondũ yambĩrĩirie ĩraringire wega mweri wena rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Charity Muthoni harĩa Wanjikũ harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ twagwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũcoke na mũciĩ na ndikana mbica nĩ mũgũkĩte nayo tũgũkĩte na mbica na mbica ĩyo kũngĩtuĩka nĩ kũharũrũka kũrĩa igũrũ he mũndũ ũraciharũrũkia kana nĩ theri gũtirĩ mũndũ alright aya gĩtowero na gwĩciria kĩrĩo na maũndũ no Saturday ũgagĩkorwo wĩkuo ũkĩrore nĩ atĩ na agĩkorwo gũtigwo ũkĩhoteka rĩu nĩ tũgũgĩikara tũgĩbange tũkĩmenya tondũ mbica no nginya igĩthiĩ TV-inĩ nĩguo tũgũgĩka kairĩtu kau nĩ ngwenda ona ũngĩnjĩkĩra ũguo mũco witũ ũgekĩre thĩinĩ wa Facebook Manyari Original nĩguo tũmenye nĩ atĩa Muthoni kairĩtu gĩgwĩtwo Wanjikũ ũcoke na mũciĩ na angĩkorwo he mũndũ kuona mbica ta ĩyo ya mwana ũcio amenye mwana ũcio nĩ ũrethwo Wanjikũ Charity Wanjikũ agĩkorwo nĩ ũratũigua mũndũ nĩ athiaga akahĩngĩcĩka rĩngĩ nĩ ũndũ wa peer pressure na haha hatirĩ atĩ na ũndũ hatirĩ na cira coka mũciĩ ũtwĩre ũrĩa ũkwenda na he kairĩtu karĩa gũkorwo gagĩethwo nĩ mamu wao karĩ o form 4 icio nĩ ũririkanaga Muthoni gaka kũndũ gwĩtwo nyina moimĩte gũkũ Ndagureti endagia nyama kairĩtu kau nĩ gacokire gagĩcoka na mũciĩ na nĩ ngwenda kwarĩria Wanjikũ Charity Wanjikũ na ũhoreri mũno stage ĩno nĩ ĩkoragwo very delicate na tũtituagĩra mũndũ coka na mũciĩ tũu no tũmahĩtia tũnini tũrahanĩkire ona gũtirĩ cira tũgũkorwo naguo in fact no gũkũngũĩra tũgakũngũĩra iruga rĩa gũkũngũĩra ũcokete na mũciĩ na ndũkamake ũcoke rĩu ũthiĩ na mbere na maica Charity Wanjikũ wherever you are ndagũthaitha niĩ ndĩ ta Manyari coka na mũciĩ aciari me haha ũrore wĩra ũrĩa aciari aya marutĩte marutaga nĩ tondũ wanyu please ndũkama disappoint coka na mũciĩ nĩ njũĩ no kaũndũ oro kanini karahanĩkire mũndũ gwĩtwo Vita ndĩra warĩrie na Wanjikũ njũĩ nĩ ũhoro mũritũ na aciari Ngai witũ kwenda tũteithie tondũ generation wanjĩrire now this is generation Alpha aciari maretwo Alpha rĩu kwĩna ũgarũrũku ti ũrĩa twarĩ tene kwĩna ũgarũrũku na Ngai nĩ agũtũteithia ndĩra warĩrie Wanjikũ waku rĩu haha andũ akinya tũtingĩruta mbara gũtirĩ mbara tũngĩruta nĩ horo ama nĩ kũnyiha no nginya tũnyihe kũrũndwo ndĩrega ruoro taria na Wanjikũ niĩ ndĩ baba wanyu Wanjikũ harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ kĩrĩa ingĩkũria nĩ atĩ tũtitũraga tondũ atĩ tũrĩ andũ ega o mũndũ harĩa akoragwo o mũndũ ihinda rĩake gũtikuga atĩ mũndũ wothe nĩ akoragwo arĩ mwega na rĩngĩ no ũkorwo hĩtĩtie ũkona to hĩtĩtie no ndũhĩtĩtie tondũ na kuga atĩ ona nĩ umĩte mũciĩ ũkaumagara no nĩ to hĩtĩtie mũno atĩ ũndũ ũngĩremwo nginya nĩ gũcoka mũciĩ kĩrĩa ingĩkũhoya nĩ atĩ coka mũciĩ kana ona angĩkorwo harĩa ũrĩ woe thimũ tu ũhũre thimũ ĩna namba yakwa kana ya mamu wao kana ya mamu wanyu hũra tu ũtwĩre harĩa ũrĩ nĩgetha at least tũgĩe na thayũ ona cũcũ wanyu ũgĩe na thayũ tondũ ndakĩrĩ na thayũ nake na andũ othe nginya mũciĩ matirĩ na thayũ alright yes nyina Wanjikũ tarĩria kairĩtu gaka gaku niĩ nĩ ngwarĩria Wanjikũ ndĩmwĩre acoke mũciĩ tiwe wa mbere kũhĩtia na mahĩtia marĩa ahĩtĩtie ona ti mahĩtia acoke tu na mũciĩ tondũ ona ciana ciao hingo ciothe citũraga cinjũragia kaĩ Wanjikũ athire acoke tu mũciĩ nenda ũmwĩre ũcoke mũciĩ nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ arakũiguaga Wanjikũ coka mũciĩ na ithuĩ tũtirĩ na ũru nawe no korwo nĩ guoya gũtirĩ ũndũ tũgũgwĩka ithuĩ twĩ sawa
coka na muciĩ tamba mũririkani nĩ mũmwendete mũno na nĩ tũmwendete biũ nĩ tũkwendete nĩ tũkwendete biũ Wanjikũ coka muciĩ nĩgetha tũcokwo nĩ thayũ Ngai aramũiguĩra tha na mũririkane nĩ wĩ tha cia Ngai tha cia Ngai nĩ igarũranagia nginya itua rĩa gũtuĩtwo rĩa ũru tha cia Ngai mũkinyĩre rũcinĩ rwa mũthĩ tha cia Ngai nĩ igarũranagia nginya mahinda he mũndũ aiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai mũndũ gwĩtwo Mordekai atuĩrĩirwo kũnyongwo tha cia Ngai igĩũka agĩtuĩka prime minister tha cia Ngai nĩcio twahoya rĩrĩa muoe moko manyu na igũrũ o mũndũ kũmwe kwa right na nĩnjũĩ he andũ aciari maramwĩrorera na njũĩ ona okorwo ndũrigithathĩte no ũrĩrigithatha ithuĩ twĩ ta aciari na thikĩrĩria a njanjo twĩ gũkũ Kenya na nja wa Kenya twahoera bamĩrĩ ĩno Ngai amaiguĩre tha cia Ngai irute wĩra mwana ũcio acoke ũyũ gwĩtwo Charity Wanjikũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ũngĩgeka ũguo Ngai no tũkaririkana gũgũcokeria ngatho aciari nĩ magacoka oro haha gũka gũgũcokeria ngatho na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twana twetĩkia amen rĩu rĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ tũgũcoka mwena ũrĩa Ngai amũrathime na mwĩke wega ini njui nĩ tũgũcoka haha mũtikanarigwo nĩ gũcoka haha twĩre Ngai nĩ wega kairĩtu nĩ gekuoneka nĩ wega mũno mũtikamake na Ngai nĩ ekũmwĩka wega alright ndĩrenda gũthiĩ breaki we mũndũ wakwa ũrĩa TV-inĩ o ndagĩka nĩ breaki ya ndagĩka cigana ndagĩka ta ithatũ ũguo ucoke rĩu tũgũcokereria tondũ nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 14 na ndĩrenda gũkũririkania we ũngĩhũra *710# nĩ ũkwĩonera kĩmanjĩka kĩa mbia cagũra box ĩmwe ngĩcokereria we gũkorwo wĩ chonjo *710#. Chunga maisha dereva na Peters. Atirere muru na mwari wa ithe witu nigetha utuike ndereva mukinyaniru no nginya uthomere kothi ya utereva thukuru-ini ukinyaniirie ikiro na wina experience gutwarithia ngari utari na license ni kuiga muturire waku na wa ahuthiri aria angi a barabara hatikaini wiyandikithie umuthi Petans Kenya ufundithio ubacĩrĩirwo kinyagia wigwatire driving license tucerere Nyeri Karatina Uthaya Kangema Kirugoya Kagio Nanyukie Naikuru Eldoret Naivasha Embu Chuka Maua na kogi koige thimo ne 0705050504 website ne www.petansdrivingschool.co.ke NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. Reu ahori a biashara a Thika, Juja, Kiambu na matura maria marigicĩirie nĩ akenu thutha wa nduka ĩmwe nene muno ya wholesale na distribution kũhingũrwo Thika Town na Juja kũng'ethera Darugo Motel. Viman Distributors and Wholesalers nĩkuo factory ciothe ciathondeka indo itwaraga nĩyo factory outlet. Viman marĩ na irio mĩthemba yothe, nguo, iratũ, kitchenware na ingĩ nyingĩ na thogora wa factory. Thika mang'etheire Mama Ngina Gardens o hau kũrigania na Hindu Temple na Juja nĩ direct opposite Darugo Hotel. Thimo nĩ 0700664800. Viman Distributors and Wholesalers, your one-stop wholesale and distribution solution. O muthenya wa Sunday kameme kayo kamwege tukuihuragira itari ya moyo Lucy Wagoje sitarudi kuwa vile itahari ya moyo andu makahonoka andu magetekia Ngai uyu ogotiri we wa kirathimo we wa mwanya aratura tuime hamwe
ushinde taya kiroko eke inera gekweraga newega na tururumie mwehoko itaharia muoyo kuma thinacara kinya thainya Ponyoka.com. It's your time. Wena shilingi 50 peke yake. No way adhikithia woigire hita nuinikia Ponyoka na Nduthi Auction. Ponyoka.com. Nitukureheire nduthi cia 150cc kwiyandikithia. Tuma ritwa riaku kwi namba 23500. Wihotanire nduthi imwe ya wanga o muthenya thaa 10 cia hwaini. Kuona, kuhutia na kurumia nduthi ici tucerere Two Rivers Mall weyandikithia maita maingi ukongera mieke yaku ya kuirukia nduthi imwe o muthenya. Ni wakati wako sasa wa kuponyoka Oyo ni Danieli wa Ithaka. Niwe. Wa Kamau. Ona mbe yaku ndanengero kuma gwa cheza 6. Na ngerwo TV ni wiriga kwihotanira. 150. Olegire ati nige kwihotanira ciringi 250 kuma kwa cheza 6. Ndahinyire riri. Gihinya na mutaba tukingirana. Na mbe tukingirana. Mbeca wekirire cigana? Wekirire ciringi 30. Na riu mundu uraguthikiriria ungimwira ati cigie cheza 6. Kumara thina mbere na guthaka horo cio ni wama. Ni ihinda ria kureu. Toma kiugo kameme kuri SMS number 24224. Wekira pin yaku wihotanire ginya milioni 5. Hau. Kana wigerereki itangaro riri rihithukine BCG. Nibs Technical College. Goko Nibs tukoretwo tuli deliberate guthikiriria kiriro kia mwana wa kahii. Wabici itu ya guidance and counseling ni koretwo na mitaratara mirumu kurumirira mwana wa kahii nigetha ahote gucokia self esteem yake. Uri na mweke ku join June intake coordinator tours and travel, hairdressing and beauty, fashion and interior design na kothi cia engineering. Tucerere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhi na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Thank you so much nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na tweterera nginya tũcoke nĩ twacokereria. Rĩu tũgũthiĩ na mbere na madam wĩ haha. Madam ũkĩrĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. We nĩwe wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo Mĩrĩ wa Ngari. Mĩrĩ wa Ngari kuma kũ? Nyumĩte Kamango. Itũra rĩa Mĩgumo-inĩ. Kamango nĩ no ĩ haha. Ũrorete na Limuru kana? All right. Njĩra ĩno ya Mũtarakwa? No ũkũingĩrĩra Kamango. All right. Ĩyo nĩ Limuru kana ĩtagwo atĩa? Kana nĩ Gĩkũyũ? Nĩ Gĩkũyũ. Okay. Rĩu Kamango na Ndeia icio ci hamwe. Kũragwo akĩmwana gitũ gĩtagwo Bote. Kwa Bote. Bote ũgeithĩka mũno na Bote nĩ mwanake wĩna kĩheo kĩnene mũno. Na ndetereire atĩ agoka gũgĩrwo. Gũkĩacario atĩ kana oke andĩkwo wĩra kũndũ. Ambĩrĩirie na thimũ yake akĩambĩrĩria kũingĩra TikTok. Na ũhoro ũcio ũgũkorwo wĩ ũhoro mũnene mũno. Na nĩ ũmwe wa arĩa the biggest TikTokers kana mũndũ na ningĩ influencers. Bote, keep it up. Na mena kairĩtu getagwo Shiro wa Njirũ wa Waya. Ona ko kagũrũkio take. Kũgũrũka in a good way. Nĩ andũ mena iheo nene mũno. Keep it up. Yes. Na gwĩciria combination iyo ningĩ maciara ningĩ kana ningĩ gũkorwo ningĩ kahiũ mũno. Karibu sana. Rĩu nĩ ũrĩte? Nĩ my brother. Okay, your brother. Brother gwĩtwo? Etagwo Samuel Njogu. All right, Samuel Njogu. All right. Ndĩrenda ndirikania andũ aya Chalo atĩ njĩra hũthũ mũno ya cheza sita nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Ũroya namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgacithombochania iria ũkwenda ũgacoka ũgacitũma thĩinĩ wa SMS 24224. Thĩinĩ wa SMS ũgacitũma gwĩ
224 namba ciaku cia munyaka 6 zobocanie usitoma gwe 24224 na just in case ciothe cingihana ciothe urahurirwo kira waigira na maita 5,000 na wathaka makiri ma maita matatu ngakuhe bonus ya 5,000 hau ni hega. Alright, na no ndamukira kura Zimmerman Liliani basha oroiga ni kwega Zimmerman mitambo sawa na he andu maranjira kuria kundu gugwitwo Naivasha ni kwega na ndenda gucokeria ngatho andu aria othe ma participate thiini wa ihoya ria turamuikirie ta Kameme Kayuka muigi kana Media Max ni murarehire nguo murarehe irio na tugacitora muthenya wa Tuesday koguo tugacemania kuria kundu gugwitwo Mai Mahiu kwarahuka gucanjamuka ona kwigangara githeti ku muthoni tugakorwo twi ku timu yothe ya Kameme ona nino gaikuruka na he muthuri ndigethaga na namba ciake citarona na agikorwo ni mutumia muthuri pastor warehete mutumia guku wari na miaka 104 na tukimorania na andu ao no wakuria Mai Mahiu pastor ucio no nyende ajaririe tondu turamwetha please no nyende ajaririe ijue de milioni ya Kenya. All right, thank you. Na whether the way fanga na pesa ciaku ndenda hore star 710 hash choose one box niyo ina pesa ciaku niyo ina utonga waku star 710 hash washagura box yaku kile urarengwo ni ciringi 50. Just imagine ndenda wewe ikara we mundu uri hite school fees kuri ha nyumba na maundu macio mangi mothe wina mbeca ungiamberia muturire twi hamwe star 710 hash tuthi mwena uri ungi kuri family yako ya kwa mire wangari brother yaku Samuel Njogure ati orire mwaka uriku orire 2010 Njogu na wagucia Samuel ni wagucia ruori aciaritwo 1984 cio ni akire mundu mugima 2010 riu ri mundu gwitwo Samuel Njogure niwe we mbere yaku kana we thutha waku niwe unyumite thutha niwe ukumite thutha aikaraga ko hindi wakiura aikara ku Kamango 2010 hindi o Kamango fare ndekiritwo rami ndiari rami riu gai gutagicenjirie riu Nairobi getagicokire mwena ucio riu ri niki gwathire niguo Njogure ndari murakaru tondu kwari muthenya wa Sunday tondu magikaraga na mami mami mira kanitha-ini akimwira muhe ciringi 50 riu mami ngira nyumba kumurutira ciringi 50 agithi kumutwarira ikora ni athire riu makiwe no uria mundu agithia agacoka ndaigana gucoka kuma muthenya ucio nginya mothe udariana kana na 2010 tari horo wigiru miaka irathie 14 ani joyo horo mamu anyu eho mami eho baba wanyu onake eho no ni joyo horo ni o matindikite muno tondu na muthio mami agura kindu akiuga ni weigire taki uguo riu ta mabati akaigani akumuigiraga akanyumba nene airetu magithi kuracia uria nake maheagwo kindu akaiga agae onake agairwo okuria kauma riu ni akagairwo na agaciga ni akoretwo na thina mwingi ucio ni witikio ucio no ndiwitire riri ndigivita thina ingivita witikio ni witikio munene na Ngai arona witikio wa mutumia ucio mamu anyu etagwo atia etagwo Monica Wanjiku Monica Wanjiku Mburu wikure kundu gugwitwo Kamango handu hetagwo atia Megumo-ini Monica we hau Megumo-ini witikio waku Ngai arona rucini rwa muthe arehe kande no Samuel Njogu we nawe Njogure nawe riu we haria wi haria uri gutiri mundu turaga haria imireire coka na mucii muru ni ndagucoka na mucii no ko ringi he undu wa kurakaririe na andu matioi kana ugethie gwetha miaramano please coka na mucii nitwakwihoya na gitio riu ri ni ari na family aca ndahikanitie riu kanyumba gake gakiri oho no gatuire oho kanyumba gake kari oho kamwetereire all right mamu wanyu ndari akaheana aca oigaga ni ya mwana wake cio ndangitikira mamu wanyu etuhetwo igana anake atandatu
Okay. Oyu Njogu kaniwe wale Kihiganda? Niwe Kihiganda gwitu. No they can understand the attachment. Reu na negugithia gwo na Ngai ni aguteithia. Gwitikio cio wa mamu wanyu Ngai arowona rucini rwa umuthi. Amen. He andu Jesu ahonagia kamera weri. Gwitikio waku niguo wakuhone. Ta mutumia ara wokire akenyita gicuri. Kia nguo. Na uhoro wake ugithirira akihonera ro hau. All right. Eure nake mamu wanyu ri Ngai witikio wake ri ukihutie gicuri kia nguo. Niguo. Tawaririe mundu gwitwo Brother Samuel Njogu on behalf of the parents. Maragire guka niki? Mami ndaraigua wega. Baba nake akoretwo e murwaru. Riu mami araduma handu hake. Muragayana uguo. Turagayana uguo. All right. Ndira waririe mwana wanyu. Umwire we guku. Sawa. Samuel Njogu, my brother. Ndi guku gwa Kameme tugigwetha. Ni miaka mingi kuma wora. Tukoretwo tugwethete kundu kuingi tuona no thukire Kameme-ini nigetha tugwethe. Ni ndirakwaririo haria uri ucokoroke mucie ni tondu wa ciari tondu tari mami aturite agwethete na meciria tugacemania koiga ndakene ona akena ni undu witu ni atigiti gikeno kia mwana umwe. Baba nake taguo ni affectirwo niwe guthie koguo ungicoka o haria uri o uri otariĩ woka ni tugakwamukira na ni tugakena muno. Murugwetwo Njogu Samuel. Na tondu tutikire na andu aria magituyukagirira tukumikira manually. Oguo. Bata ni ndumiriri kinye. No riu ningitie ati ningi ni hega muno aria magikonaini na ndeto eno. No guo tukiambiria jaja niguo twagiciikaga. Ndemigiro oguo. All right. Ni razumo ni mundu ogwetwo Chalo, engineer Chalo. Ucio niwe mundu ogwetwo Samuel Njogu. Wherever you are, aikoni unatwo na Njogu, please shoka na mucina. Aikohe mundu owe Njogu. Njega. Aikohe mundu owe Njogu. Njogu shoka na mucie. Msona no gucoka mikire ro hau guothe. Aikohe mundu onete Njogu we shoka na mucie. Niwe sister ya Njogu ri. Nini joe mamu wanyu ni arathikiriria. Ni oi. Thaisi ni marathikiriria me njanjo-ini. Othe. Na ni mathikagiriria muno. Ona matiumaga. Na ciari Ngai witu ro murathima na mwike wega. Inyuĩ ni inyuĩ anyitiriri aria nene muno atabarire eno Ngai aro murathima. Na arotuma ciana cianyu iria mwaciarire itige gutuika maithori ituike gikeno thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Riu ni kuri andu morite ni uramona ario hau no ni torite. Riu twahoera nacio ciana icio Ngai airirikane acihutie ria keri matuike andu a gutuika andu mangiimenya niguo na andu avata. Sure. Riu uthie wire mamu wanyu na baba wanyu no akinya ndumiriri na gutiri ona nduru twetagia koguo matikamberie gucanga andu no kwena conmen niguo gutiri mbeca twetagio na nduru koguo we uthie wega Ngai akurathime na gwike wega. Amen. Riu ni ugucoka na musika na kuria kana ni njikaraga Githurai. Kana ugacoka ukama no ni kumariria na thimu ni ngathi Monday ni ugathie Monday. Ni na njora ni megukuhurira thimu ni megukwira ni manyita riboti ona thaisi mamu wanyu anjire taguo etagwo Monica Wanjiku Mburu. Monica Wanjiku wa Mburu hari handu hetagwo Migumo-ini kuria Kamango. Baba wanyu etagwo Bernard Mburu. Bernard Mburu hari Migumo-ini mugeithike muno ni mwageithio kuma gukwa njanjo na mwana wanyu no turamwetha muhorere ro uguo. Riu na ni njui mekuhurirwo thimu muno. Niguo. Thank you and God bless you. Amen. Githurai ni 45 kana 44? Njikara 45. 45. Ndugithio ngeithiria andu a 45. Ngumageithia muno. Na meyumie. Ni manakoretwo ni mbura. Gutiri kundu gutarari na mbura. Yani muyuro. Okay. Sawa. Yake murathime. Andu a Githurai 45 mugeithike 44 inyuothe mugeithike. Muri andu a bata muno. He mundu mwanake witagwo Sanya akoragwo mwena ure wa Githurai 45 na ni arari na harambe ya guthie nanja. Sanya ujaririe na ka message ithaa ringi ndore kana ni nguguikia na kanyamuro kanini ro uguo. Asante sana.
Rĩu rĩ ndĩrenda nyambe hũrĩre mũndũ ũmwe thimũ haha twambe tũigue atĩrĩrĩ. Na ti atĩ tũramũhũrĩra atĩ aikie mbia, aingĩrio mbia aca enacio rĩu no harĩa gũ confirm atwĩre atĩrĩ Nicholas Mũnene Mũrũthi agĩtwĩre ekire atĩa. Twĩ sawa egwĩtwo we mwega Nicholas. Mwega biũ. Rĩu niĩ ũyũ nĩ maniarĩ wa kũhũrĩra kaĩ ndagĩgũkĩria. Aca ndĩwani biũ nĩ kahoma karandindĩka. We mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa nini wa Ng'ethũ. Ng'ethũ ĩno ya Gatondo North. Ya. Ũhĩtũkaga harĩa hetagwo Gakũi. Ĩni. Ũgacoka ũgathiĩ bara nĩ mwekĩrĩirwo kana bado? Nĩyekĩrirwo no ndĩrarĩka biũ. Ĩrĩa ĩngĩ haya sawa ĩrĩa ya kũgerera ya Kaindi. Rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkũhũrĩte star 710 hash. Nĩngũgeretie ndarĩa kĩndũ kĩega. Cigana? Selectire box number 4 yauka cigana? 117. Aya rĩu we githĩ ndũkĩrĩ chonjo Ng'ethũ nĩkĩ wĩkaga katiguo wĩikaraga? Nĩkuo njikaraga na wakĩmenya rĩu niĩ ngona andũ nginya nĩ ngoragwo na ng'ombe. Na ng'ombe? Rĩu ndĩ mũrĩmi na nĩ ndoraga tũithi rĩu nĩ kuongerera tũgombe twĩrĩ ũguo kana ngũkũ. We ndwĩbange nĩ ũkũhũrĩte star 710 maita maigana? Maita matatũ. Okay, congratulations mũndũ ũgwĩtwo nĩ Mũnene. Rĩu rĩ we ũtinde wega na irũme moko. Alright, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nicholas Mũnene Mũrũthi. Congratulations, wendete ũhũre star 710 hash we nayo cagũre one box maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Alex Jamii Pishori Rais jesi ya nduthi harĩa kao cia Jamii Executive wĩ chonjo yanjĩra ĩ chonjo atĩrĩrĩ mũcere atĩa ndangweta mũcere igaga halo ndiramũigua karenga koiga hati tathia handũ hena network. Anyway, thank you. Nĩ ũrakũheire? Ndairwo nĩ mwanake ũretagwo Ken wa Bicori. Aya nena mũcere mwega. Alright. Na nĩanjĩrie kũgeithia akoragwo rĩrĩ harĩa Lumumba Drive. Alright. Opposite Roy Market supermarket. Ona by the way anjĩrire atĩ ũngĩgera hau we waku rĩ ndangĩkwagĩra. Tũkũhũthĩra ũcio waku ũgathiĩ ũkagĩra na nĩ rĩu tũkagayana. Nĩguo ndĩrarugire ira thigũkũ. Ira kũrakĩrĩ thigũkũ. Kũrarĩ thigũkũ. Rĩu rĩ ndĩna ngeithi nyingĩ mũno ciaku na team Njanjo nĩ tondũ ndamũrũgamĩrĩire kũrĩa Maĩ Mahiũ. Hena mũirĩtu ciana ciake ciakuire igĩrĩ kũrĩa arakoragwo Saudi. Imagine. Irakuĩrĩire mũtino-inĩ. Haya hutĩria cia Grace na Gacomba. Hutĩria andũ acio. Na family ĩyo rĩ ĩna thĩna mũndũ gwĩtwo Nyarĩ tondũ nyũmba ya nyina wa Shirũ ĩika. Rĩu mamu wa Grace ũyũ yakuire ciana andũ anana. Sister Grace na mũthuri wake igĩrĩ. To ciarĩ gwa cũcũ wao. Cia sister ya Grace igĩrĩ. Sister ĩyo yake ona nĩ mũtihangie tondũ anyugutirwo nĩ maĩ na agĩtihangio. Sister yake ũngĩ kana ka mĩeri 6. Brother yao no ũndũ ũcio nĩ wandĩririe mũno. Tamaka ararĩ rumande 1 year. Na tene cira ngĩrwo nĩ maneighbors maugire nĩ ta cira wa kũigĩrĩrwo handũ harũĩtwo. Akorire mũtumia na kana gake nĩ makuĩte. Nowe eho. Rĩu weho aumire mũthenya ũcio ndĩrarĩ kuo Wednesday. Nĩguo ndarĩ kuo na twarĩ na hunjia twarĩ nao akũu. Na nĩ ndonire rĩu nĩ makomboreirwo nĩ thirikari. Na tũcokerie thirikari ngatho tondũ nĩ amakomboreire nyũmba. Mũndũ atĩ nĩ mũrĩhire mĩeri 3 na nĩ mararũgamĩrĩirwo
na kigina gĩa gũthikana ngĩigua mateo mũndũ araheagwo 50 na kũrũgamĩrĩra nginya mathandũkũ na tarĩu ira nĩ kũrathikĩrwo makĩria andũ 20 kũrĩa Mai Mahiũ twana twa Grace ũyũ tondũ mũhiku rĩ tũrathikwo mũthĩ tu twĩrĩ na no tuo makona tuo kũrĩa Mũrũngarũ mathiko mekorwo kũu Mũrũngarũ primary na ngĩhota no nginye kuo tondũ no akena ũrĩa twambanĩrĩirie na nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno gwĩciria nĩ tũgũcera rĩngĩ tũkamahe pole citũ na twana tũtũ tũngĩ tũtandatũ tũgathikwo Thursday tuothe ciana icio cia family hena sister ya Grace kairĩtu karĩa kao Rustborn karĩ hau nĩ ũhoro wĩna kĩeha mamu ona imire thibitarĩ Wednesday ona ndarahota kũrũgama na othe nĩ akombori nĩ ndĩreciria Ngai nĩ egwĩka ũndũ nĩ anini andũ mena ruo nĩ kwĩruo Nyarĩ ũtangĩra mũndũ atĩrĩrĩ mwakaga ciugo cia kwĩra mũndũ ũmĩrĩria tondũ nĩ pain beyond pain na twĩre andũ acio othe mahutirio nĩ ũhoro ũcio wa Mai Mahiũ na kũrĩa kũngĩ guothe Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria he rũgano rũngĩ twekĩte na TV rwa kairĩtu gakwĩrĩire kũrĩa Saudi getagwo Sylvia Waithĩra Karuri rũgano rũu twarwĩkire o mweri wa 8 mweri wa 9 last year if I'm not wrong September nginya rĩu nĩ mĩeri 100 mweri ũrakinyire last week mĩeri 8 na igĩrĩirwo nĩ ya Gold akĩrekio bara ngari ĩgĩthiaga no akũrĩa girigiri rũgano rũu twahetwo nĩ mũndũ gwĩtwo paparazzi mũirĩtu ũcio agathikwo nake kwa mũthuri wake Maraigucu ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno Nyarĩ wa gũkoragwo tarĩu no na Grace ũyũ gũka na nĩ ciana ciake ikuĩte gũkorwo na thĩna mũno nduĩka nĩ atongoria aitũ mekwa medi contracts gũgagĩkorwo atĩrĩrĩ in case of emergency kana mũndũ akua ũgakorwo na ũhoro ũcio wa gũteithĩrĩria Ngai amomĩrĩrie na agitagĩre andũ aitũ hingo ciothe. Thank you. Ucio niwe uratũrũgamĩrĩire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mai Mahiũ na no tũgacoka rĩngĩ Ngai agĩtũteithia no Ngai no tũhote gũthiĩ Tuesday na Tuesday na ũngĩroraga ibuku rĩrĩa mũthuri ũrĩa rĩ ũngĩona namba ĩyo rĩ no nĩ ndoiga andũ matwethere mũndũ ũcio no ngĩtuonana nĩguo gĩtanda kĩu twereire mũtumia ũcio rĩ tondũ mĩaka yake no ĩthiĩte rĩ ti wega aya na nĩ njũĩ andũ a Mai Mahiũ rĩngĩ nĩ mũgũtũrorera ũhoro ũcio na thank you mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ gũtũrũgamĩrĩra kũu na Tuesday tũgakorwo kũu team Media Max team Kameme ithuĩ Kameme tuge Kameme tũgakorwo twĩ kũu. Thank you and God bless you. Mwarĩ wa ithe witũ wĩ mwega ũhoro waku nĩ mwega karibu sana gũkũ kwa Njanjo. Asante. Rĩu rĩ wĩtagwo njĩtagwo Grace wa Rũgũrũ. Grace wa Rũgũrũ kuma kũ? Kuma Kariobangi. Na tuma no mũndũ ũngĩ wa Kariobangi haha. Okay. Rĩu rĩ kuma Kariobangi. Kariobangi handũ hetagwo atĩa? Handũ hetagwo NCC. Okay, rĩu no ũrĩte? Nĩ brother yakwa. Brother hetagwo atĩa? Etagwo Nicholas Mwangi. Nicholas Mwangi. Orire rĩ? Orire 2007. Mwena Mwangi nĩ mũkũrũ? Mwangi nĩ wa gatatũ. We mwenake nĩ mũkũrũ? Nĩwe. Nĩwe mũkũrũ gũgũkĩra? Nĩwe mũkũrũ gũgũkĩra. Alright, agĩkĩra 207. Arĩ na mĩaka ta igana Mwangi? Arĩ na mĩaka 34. 34 nginya ũmũthĩ ũyũ. Mwangi na 51. Mwangi arutaga wĩra kũ? Arutaga wĩra wa kũhaco wa ubroka kũu Nyĩrĩ rĩ twarĩ orĩire Nyĩrĩ kana orĩire Dandora? Nĩ Nyĩrĩ gwitũ nĩ Nyĩrĩ na hĩndĩ ĩyo ndarĩ form 3 akĩũra no we wĩra wake warĩ wa gwĩka atĩ wa kũbroka mĩgũnda kana ngari kana ng'ombe? Aca abrokagi mĩrigo no na mĩrigo ũrĩa andũ mabrokagi waru nĩ ndanyita cia mĩgũnda farm produce. Rĩu agĩcoka rĩu agĩkĩũra hĩndĩ ĩyo 2007. Akĩũra 2007. Nĩ arĩ na family? Nĩ arĩ na family. Ciana ciĩkũ? Arĩ na mũtumia na mwana ũmwe no nĩ macokire magĩcoka kwao. Kwao nĩ kũ? Kwao no Nyĩrĩ. Nĩ Nyĩrĩ. No mwana akĩrĩ o nĩ mũnene rĩu? Nĩ mũnene. Karĩ kahĩĩ kana kairĩtu? Karĩ kairĩtu. 207 ũcio nĩ mũndũ mũnene.
ucio nĩ munene tondu I think ni last year but wanarĩ form 4 kindu ta kiu uguo. Na Mwangi wanyu maikaraga na mutumia wake kuu Nyeri? Maikaraga Nyeri. Nĩ orĩte rĩngĩ mbere ĩyo? Aca ndorĩte twĩkire mbica na yake tuona tumĩte Rift Valley. No ndona mũrĩ aingĩ tũrĩ 10. Ndoiga haha ndona mbica ĩno mũrĩ aingĩ. Ũyũ nĩwe Mwangi? Na aya nĩa? Aya ucio nĩ sister yakwa na hena cousins. Okay. Rĩu gũkũ nĩ kũ hĩndĩ ĩno? Ucio kũu no Kabaru Nyeri. Okay. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mwangi kuma hĩndĩ ndarĩonekana? Ndarĩoneka. Eno mũco ndĩrona ĩna andũ aingĩ no tũmenya nĩ atĩa. Alright. Rĩu mamu wanyu yaho? Ahurukire ona Mwangi ndoikana nĩ ahurukire 2013. 2013. Baba wanyu nake? Twarĩ from single parent. Rĩu Mwangi rĩ agĩthiĩ na agĩgĩthiĩ mwĩciragia nĩkĩ? Ni ũndũ ũrĩa ũndigithagia nĩ rĩrĩ, niĩ tumĩte from a poor background, koguo niĩ ndĩthomithĩtie ngacoka Ngai akandeithia ngona sponsorship, ngathoma through sponsorship. Rĩu Mwangi nĩwe wani-supportagi maũndũ-inĩ maingĩ ma mũtũrĩre, ma irio kana maũndũ mangĩ marĩa ndĩrabatara. All of a sudden when ndagĩa sponsorship tondũ ndasponsirwo ndĩ form 3 rĩ, niĩ ngĩcoka cukuru mweri wa kanana rĩ, tondũ twathiĩte tuition rĩ, nĩrĩo ndonire Mwangi, twacemanirie nake, but he was not the same Mwangi that I knew. Arĩ mũndũ wonekaga hĩndĩ ĩyo nĩrĩ 2007 ndarĩ form 3. Ũkiona Mwangi nĩ agarũrũkĩte? Nĩ mũgarũrũku, alafu yani ona nĩ kũhoya arahoya mbeca, yani he was a different person. Ta yanyuaga? Aca yani niĩ ona ũrĩa ndamuonire ndanyuaga, ona mbere ĩyo ndanyuaga tondũ nĩwe wani. Ũkona nĩkĩ kĩũru rĩu? Sikuelewa. Arĩ mũndũ mbere arĩ mũndũ mũtheru, no niĩ mũthenya ũcio ndamuona tondũ gacenta gaitũ harĩa njingĩraga ndarĩ ndathiaga cukuru rĩ, niho twacemanirie nake, hakuwa msafi. Mũtumia wake nake? Mũtumia wake rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ona ndiamenyete tondũ ndarĩ boarding, koguo rĩ niĩ tuonanire na Mwangi ngĩcoka cukuru tondũ ndahikire, ndiamenyire kana marĩ hamwe hĩndĩ ĩyo. Nĩ arĩ na thimũ? Hĩndĩ mũthenya ũcio ndarĩ nayo, no nĩ akoragwo nacio mbere ĩyo, no hĩndĩ ĩyo arĩ mũndũ wahana confused, ena gĩko, ũndũ ũrĩa niĩ itamenyerete, yani he was somebody very different from what I knew. Alright. Na niwe wage gũsupportaga? Niwe wani support by the wathomire nginya kũ? Ndathomire nginya nĩ thomete nginya college, no thomete ndahika nĩro ndathomire ECD kĩa warimũ. Rĩu nĩ ũthomithagia? Thaici ndĩrandĩkĩtwo nĩ bodi na rĩu thaici ndirĩ wĩra, rĩu nĩ kũhaco. Ndũkamake. Tũthomire kiugo twaigua atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo, gĩthukĩ kĩu nĩ gĩthundũkaga. No gĩthundũke ningĩ wĩigue wĩ kĩũndũ kĩngĩ. Alright. Rĩu rĩrĩra wĩra hau wĩte mũndũ gwĩtwo Mwangi wanyu, mũndũ gwĩtwo Chalo, ndĩrenda kũririkania andũ aya, mũndũ gwĩtwo Nicholas Mwangi. Hello? Mũndũ gwĩtwo Nicholas Mwangi orire 2007. Mwangi mbica yake ngwĩciria mũco nĩ agĩria ũkarabati akĩgeria tũmenya nĩ atĩa, no nĩ njũĩ nĩ mũco na ũkairĩtu na gũkoge githĩ tiguo. Na Mwangi agĩkorwo nĩ ũratũigua, no nyende ũgatwarĩrie, angĩkorwo he mũndũ wonete Mwangi no atwarĩrie. Twĩna iyo sister gũkũ Grace wa Rũgũrũ, na kwanyu nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kabaru Nyeri githĩ tiguo. Please no nyende wĩyumĩrie mũndũ gwĩtwo Mwangi, Nicholas Mwangi, harĩa ũrĩ andũ nĩ magwetereire, na mamu wanyu nĩ akĩhurũkire na ndũĩ githĩ tiguo. Ndũĩ. Alright. Nawe mwena ũcio ngĩrenda wathiĩ ũririkane ũngĩhũra *710# hena mweke waku wa kwĩhotanĩra ciringi 1,000 ĩngĩ nengĩ ciringi 1,000 ĩngĩ nengĩ ciringi 350, hena ciringi 3,270 mbeca ithombocanĩte oro kũu. Ndĩrenda ũhũre *710#, *710# ũkorwo wĩ mũndũ mbia
cagũra box ĩmwe maũndũ maku moka wega ndia tũthiĩ mwena ũrĩa mũndũ gwĩtwo Grace Warũgũrũ arĩrie brother yake na rĩu nĩ harĩ andũ angĩ mũciaranĩirwo nao nĩ tũrĩ 10 niĩ ndĩ wa kenda na kĩrĩa gwĩkĩte ndahotire kũbuatwo mũno tondũ we come from a poor background so gũtirĩ mũndũ wahotire kũmũbuata rĩu ngwenda wĩke ũguo kĩũria kiugo kĩu gĩakwa wagweta rĩ no gĩgũtũũrie thĩna-inĩ rero riganĩrwo nĩ maũndũ ma poor background wambĩrie kwĩona atĩ Ngai agarũrĩte mũtũrĩre-inĩ wanyu mũciĩ wanyu na agatũma mũkagĩa na ũhoro wĩgiĩ gũtherema nona rũciũ rwaku rũtinyitĩrĩirwo nĩ ira aca andũ aya wonaga nginya ithuĩ ũrona tũikarĩte haha ũguo nĩ kũriganĩrwo twariganĩrwo nĩ kũrĩa tũgĩteanĩria maũndũ macio tũkĩrora mbere tũkĩhoka Ngai na Ngai nĩyo cenjagia background ĩrĩ tiguo ĩni ndĩra warĩrie your brother ũmwĩra wĩ gũkũ na ũcoka kwĩrathĩra atĩ we kwanyu nĩ gũkoima mbĩa kwĩra gũkuma mbĩa mũciĩ ũcio nĩ ũkoima mbĩa nĩguo kwĩragwo na njĩra nguhĩ mũciĩ ũcio wanyu nĩ ũkagacĩra no tũgĩre na ũgĩe igweta nĩguo na kũrurume kĩndũ ti kũrurume atĩ Pavasu wĩkĩrenga mĩtĩ kũrurume ngari na maũndũ mangĩ manene ĩni kĩrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene rĩu rĩ ũngĩheo ng'ano cia andũ amwe ta ithuĩ githĩ ona to ũkĩmaka katarĩ Ngai na thĩno na igũrũ rĩrĩa ũngũririkanie thĩno na igũrũ maandĩko moigaga nĩ cia Ngai ona andũ arĩa othe megũkũ ona mabũrũri ma rũraya nĩ ma Ngai Ngai no wecirie mũthenya wa ũmũthĩ mwĩtagwo bamĩrĩ yao ya Gathigia mamu wanyu etagwo Gathigia no Ngai no aige mũthenya wa ũmũthĩ bamĩrĩ ya Gathigia atĩ no kuume nginya MP ona no kuume nginya kanjũra ona no kuume president who knows thĩno akĩrĩ ya Ngai na rĩu ndũgacoka kuga poor background rĩu ndĩrenda focus mbere na wambĩrie kũrathĩra mũciĩ wanyu basi ndĩrenda warĩrie your brother Mwangi o harĩa ũrĩ nĩ ũramenya you valued my life na ũkĩnyitĩrĩra hanene mũno mbere itonete sponsorship na rĩu nĩ ngoretwo ngĩgwetha na ndĩrahoya na kwĩrirĩria kũnene mũno korwo no nguone no njigue ngenete mũno nenda rĩu mwĩre acoke na mũciĩ na ũcoke na mũciĩ na hangĩkorwo he mũndũ mũĩ na nĩoĩ harĩa arĩ atwĩrĩre ta mere ũguo na angĩkorwo he mũndũ ũĩ harĩa Mwangi arĩ na nĩ ũranjigua tafadhali kinya ndũmĩrĩrie no kwĩ Kameme na nĩ gũtũkinyĩra tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩmwetha na njĩra nene thank you rĩu rĩ ciugo iria mũndũ aragia na kanua gake rĩ no cikuohe na no cikuohore rĩu kumanagia na ũmũthĩ rĩu ndĩrenda wambĩrĩria kumbũraga maũndũ mega marĩa mekũhanĩka bamĩrĩ-inĩ yanyu ĩni ngerete guo basi na ũkaririkana kiugo gĩkĩ atĩ thĩ ĩno na igũrũ ona nginya Kameme gaka nginya gũkũ tũrĩ nĩ kwa Ngai nĩkĩo twĩ gũkũ ndĩrenda umĩre harĩa na Ngai nĩ agwĩka maũndũ mega amen alright ĩno nĩ tabarĩra ya Njanja na tũthiĩte oro wega ũcio nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũgwĩtwo Grace Warũgũrũ na ũngĩtheria andũ a Dandora by the way Kariũbangi rĩu Kariũbangi nĩkĩo ũreka thaa ici ina wea ciĩtagwo wa Mũnyinyi ciĩtagwo wa Mũnyinyi kana tũtwetereri cia arũme kana cia atumia mũndũ ndatigaga wĩra wake rĩu ũngĩũkire na kabagi ũkĩhĩtũka ũguo warĩrie mũthoni mũndũ gwĩtwo Chalo onanie no ngari ũguo ndũgaconokere wĩra waku ũndũ ndũwĩyo he mũthuri wĩtagwo na rĩu nĩ pastor Kiongo wa Pantis endirie nyamũ icio akĩendia ũmũthĩ ũyũ nĩ mũndũ wĩna igweta icio Ngai agĩkũrathime no he mũhunjia ndaiguire nĩ mũhunjia ngoretwo ũyũ ũratũmĩra andũ kĩnyonyo aigire nĩ agũtũmĩra gathemba kĩnyonyo mũndũ gwĩtwo mũhunjia Kanyarĩ
Nĩ ndaiguire akiuga atĩ anga mũndũ agũre ciringi 5. Anyway, nĩ ndiũĩ nĩ maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ. Haya, thank you. Wewe harĩ ũrĩa ndĩrenda we waikara ũkarathĩra moko macio maku na ndũkarore kũrĩa maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, Isaiah 43 verse 18. Nĩ gũgũthomera ta makanini gũgũthomera atĩ riganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte. Kamũira twetereire mũndũ ũgwĩtwo ucio ũngĩ tũkũmũhũra njanjo 43 wati gũtinda ũkiuga ya Ngai twaimire poor background anga mami witũ agagĩtunywo anga mami witũ agakĩingatwo anga baba witũ agakũgaĩrwo mũgũnda. Mĩgũnda ĩkuo nĩ mĩingĩ mũno nĩ maĩ ĩgĩaga. Kũreragwo atĩa mĩgũnda ndĩthiraga. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. No rĩu thikũ ici kũrerwo mĩgũnda ndĩthiraga nĩ maĩ ĩgĩaga. Na njĩra nguhĩ roiga atĩrĩrĩ 43 verse 18. No thikĩrĩria wega mũno Charo na Mũthoni. Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, tiga kũririkana o maũndũ marĩa mekĩkire tene, ona kana gwĩciria marĩa marĩ kuo tene. Eterera wone ũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa Ngai egwĩka. Amen. Bas. Ante tiga kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte tene. Ta rĩu nĩ ngari ũtinde ũkiuga konda atĩ wĩikarithĩtie hau atĩ anga nĩ ndarũgamire ngĩhũrithio thĩ. Hapana. Rĩu tarora Mwathani arakwĩra ũriganĩrwo nĩ maũndũ macio. Gĩthurano kĩu kĩrarĩ ho. Ũfocus gĩkĩ kĩngĩ. Aya ningĩ. Thikĩrĩria Mwathani arakiuga atĩrĩrĩ, tiga kũririkana o maũndũ marĩa mekĩkire tene. Atĩ anga he andũ mekire atĩ anga kura igĩkwa atĩa. Tiga watinda ũkiuga atĩ anga kura igĩkwa atĩa anga ĩgũtia. Mwathani akwĩra atĩrĩrĩ, tiga kũririkana maũndũ macio. Eterera wone ũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa Ngai egwĩka. Ngai egwĩka ũndũ mwerũ waĩkorwo nawe nĩ ũgwĩtĩkĩra kũririkanĩrwo nĩ maũndũ marĩa ma tene. We ũratũthikĩrĩria ona yariganĩrwo. Good. Rĩu kiugo kĩu nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo mũhothi, koguo ũthiĩ ũharĩrĩrie mũhothi na hau no ngari ũkaũndehere. Alright, nawe ngũririkania ũrĩa ũgwĩka ũkũhũra *710#. Wahũra *710#, we weterere rĩu box 6 cagũra box ĩmwe ũkorwo ũkĩoya ing'otore ciaku. No ngari rĩu thutha wa tũtigĩtie andũ igana ũngĩ ũmwe. Alright. Alright. Rĩu mwarĩ wa ithe witũ wĩ mwega? Kwega biũ. Mimi naitwa Jessica. Natoka Naivasha. Jessica. Yes. Na heka mainisi kahogetagwo Jessica kama igazi ni wetagwo Muthoni. Ona ukageithike. Jessica. Yes. Kuma Naivasha town. Jessica u? Jessica Mwendwa. Mwendwa. Yes. Na guye Mukamba? Ni Mukamba. Umete ngaliko weru? Umete ngaliko cia Kitui. Kitui? Kiangai. All right. Yes. Togiuga atĩa kamwana kai mutumia ũyũ onake no mũikamba. Nĩ mutumia rĩu ũgwĩtwo mwanake kana mutumia? Mwanake. Mutumia nĩ mũthuri. Muthee. All right. Rĩu rĩ twĩna Jessica oimĩte kũndũ gũgwĩtwo Kitui, sindo? Kitui. Nake ũretha natafuta mtoto wangu. Mwana wetagwo? Anaitwa Robinson Waishari Githae. Robinson Waishari Githae. Waishari? Yes. Githae. Baba yake? Anaitwa Harun Githae. Harun? Yes. Githae. Tajira atĩrĩrĩ. Githae ũyũ nĩ wa kuma kũ? Ametoka Kinangop. Hapo side za Bushi. Bushi? Yes. Na rĩu rĩ? Mwatiganire na rĩu okay. Robinson wathire atĩa? Nilitokaga, ilikuwa hii wakati wa safari rally. Nikatoka kazi, nikakuja nikaambiwa mtoto kutoka saa 9 hajaonekana. Nikachukua hatua nikamtafuta usiku mzima, sikumpata. Mtoto alikuwa anatoshana aje? Alikuwa 5 years old. Safari rally ya hii mwaka? Hii mwaka 30th and ilikuwa Saturday. All right. Nakumbuka ukiniambia hii maneno kwa Facebook.
Yes, na we agekoro tau aria ndona makinyandikira the best way ungika ne uthie unyandikire thiini wa Facebook Maniare Original eheri twetharia ni acio waona nisikiza uandike hau thiini wa Facebook Maniare Original utige namba yaku hau ona no hari namba yaku hau unyandikire message then nitugukorwo tukiaranirie nawe uguingira thiini wa Facebook Maniare Original oya namba hau uguo kana unyandikire message udarie uhoro wa mundu wanyu urite na Facebook ya Maniare Original tiga kwandika icio ingĩ tondũ icio ingĩ nĩ cia conmen ĩno ĩna kuma arũmĩrĩri 600 ma kĩndũ 16 ĩyo nĩyo na namba yakwa hau ĩkoragwo ĩrigĩte na 901 wahothi ntone ndĩronire mũgũrũki ũcio ũngĩ nake andĩkĩte ngitarameka nĩ atĩa ũnyandĩkĩre hau ndũgetĩkĩre gũkonwo wandĩke rũgano rwaku hau nĩtũgũkwarĩria. Thank you and God bless you. Todi mwana ule ogekwe mundu gwitwo nyina wa Robinson. Lewe nyina wa Robinson. Lewe kana ni 5 years Yes. Gakiura hedi ya safari rali. Yes. Ginya muthenya wa umuthi. Paka wa leo. Kalikuwa kameenda safari rali? Walikuwa na kazini yake huyu ako 4 years. Akasema ati Robi amesema ameenda kuona safari rali hapo Heritage. Wakaenda na yeye akafika hapo mbele akasema mimi nilimwambia turudi akakataa kurudi. Lewe na bisa ya kana kaka. Iko kwa simu. Nto wifagana. Alright, agikorwo ni wonete mwana gwitwo Robinson wa Waishari Githae, please twaririe. Baba mkona yeye mnaishi naye? Kwa saa hii akona huyo mtoto mwingine huko Ushagu kwao. Kwani mliachana? Tulikuwa tumeachana. Mlikuwa mmeachana? Alright. Ulikuwa na watoto wawili? Sasa akona huo mwingine? Walikujia mwingine saa hii wakaikae naye tukitafuta huyo mwingine. Alright. Aya, ningependa kupatia hii nafasi uweze kuongelesha mwenye naweza kuwa amepata huyu mtoto Robinson Waishari Githae. Andũ ana Ivasha he kana korire gwitwo Robinson Waishari Githae. Please agikorwo mwena kana korete hurai bisha mũndũ mere thĩinĩ wa Facebook. Haya ndĩrenda warĩrie Robinson. Ongea tu useme mwenye akona huyu mtoto, ongea na kwa Kiswahili. Mwenye anaweza kuwa akona huyu mtoto anaitwa Robinson. Anaweza tu nirudishia juu nimehangaika sana hata kayo ni mwezi moja, nimemtafuta sana, silali, hakuna kitu nafanya. Anaweza tu nihurumia tu anirudishie mtoto. Na tunasema hivi pengine huyu mtoto ni kupata mlimpata akizurura. Si ati kuna ile nia mbaya. Kwa hivyo tunasema kama kuna mtoto kama huo ambaye alipatikana, uweza kuwasiliana nasi Facebook Maniare Original Fan Page, uweze kutuma picha na majina yake. Please fanya hivyo juu mama huyu mtoto anateseka. Si ndio? Sana. Ule biyomeririe roguo Mungu atatenda muujiza, si ndio? Namngoja sana. Ngai no agweka kiundu kiega. Huyu mtoto atapatikana. Amen. Ile tigu. Kwa hivyo urudi na Ivasha, uwasalimie, mwambie sasa mmeongea na Maniare na mtoto atapatikana. Amen. Na hakuna kulipisha hata ndururu. Sawa. Si ndio? God bless you. Nataka urudi the other side. Alright, ndona rĩu nĩ irorete thaa 3 na cia rũcinĩ. Jaja tũrĩkagia thaa 4 koguo ndũkehera hau. Rĩu twĩna ndeto ĩyo ĩngĩ nĩguo tũke tũmenye nĩ atĩa. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na ndĩrenda ũhũre *7